Thengio muno ndirathekio ni mheshimiwa Senator Isaac Mwaura na Elizabeth Nyambere makigeria kuina rwimbo rwa ngogoyo rwitagwo wa uni ni uhenagia Ruciini Nyambere ona acokereria rwimbo ru ni agutoinira no reke twambe tuingire ndereti-ini tukeria maundu makonainie na uteti na utongoria guku bururi-ini na ndeto icio Kamau wa Kang'ethe ndangiciaria aitheranie eika utekumuteithiriria na kiuria undu umwe na mawoni kwetukira namba itu SMS iria ni 22488 na itari na mutongoria uhekete gitio na mutongoria wina mugambo na mutongoria wina ugi na ucamba wa kwaria nikio njitete mheshimiwa Isaac Mwaura. Mheshimiwa geithika na karibu sana iNooro Ruciini. Ndageithika muno gavana wa Ngogoyo. Thengio muno. Ndi fani waku muno every Sunday. Ona mami handu ari ndi athikagiriria. Kabisa. Kivili kiu ni kiega. Asante. Na andu a Ngogoyo ni mokire muno na njira nene hindi ndari na Mr and Miss Albinism. Ona chairman wa team Ngogoyo ni ari kuo. Koguo ni kivili kiega muno. Nigituhoragiria ngoro. Niguo. Thengio muno andu majira ni dawa ya ngoro. Kabisa. Na rucio goka rungai twina Ngogoyo na itikuo andu hetagwo Hornbill kwa jethi na cara cia hwaini. Haya. Ugoka ucemania na ruriri. Hornbill. Kuria rungai. Sawa. Thengio muno na ni undu wa gutuhe mathaa maku. Ni njui umite Kiambu. Kiambu kuhana atia? Kiambu ni kwega no ti kwega kiria tukiritio no maheni. Maheni maadama. Andu makoro maragia waigua no he mundu mwana. No kwari horo wa maundu ti mega. Maundu ti mega ni urakionire uria andu maratukuranire ma MCA ni undu wa maundu maria marekwo matai na procedure Kamau ugakora ati no ukorwo wina ati budget yarehwo yorio ciuria andu maakorwo riu ona ni madihuipo meherio kamiti-ini ya budget na andu angi ni meheretio ni undu wa maundu ta macio ni undu wa kuria ciuria iria ciagirire arafu ugathondekwo ad hoc committee ungihota ati guthondeka ad hoc committee ya kamiti ya budget eho nigetha ati mahitukie supplementary tondu supplementary nigetha mwirori understand ni wathondekire budget hau mbere no kanjia kuona ni tugucenjia midwe tondu maundu magicenjekaga riu ukarehe ukaiga tucokie mbeca ici mwena ici ingi tutware mwena uyu ungi riu thina uria munene urari hau ni uhoro wa kacoba ici iguaga ati makiria bilioni imwe citwarwo uhoro wa mirihire ya misara nona na riu igakorwo ati maundu mangi ni mekunyihio mbeca ni undu wa program itangimenya kuri hana na riu andu makaintimidatwo angi makorwo riu ati ni bara na disho akaremwo fiu ginya ku maintain bunge uria ikoragwo ihana nona riu igakorwo ni giconogo kinene muno na ni ngwenda gucokeria ngatho ma MCA aria mararugama na kihoto kia muingi they are not the majority no ni gwenda kumacokeria ngatho tondu ni mareganite kaimana ndaiguire umwe video ini akira andu aria icio mbeca mwete ni mugutahika toto tigituika ati mundu riu egukorwo agiatha Kiambu uria ekwenda na ati ona andu aria mathuritwo marugamirire a Kenya oversight yo matiraheo hinya uria wagirire ndegwa wagweta speaker mheshimiwa Disho tondu ni kiaka ni gutwarithia tatwarithire direct ino wega kana ni kithina Disho ratwarithio horo cio wega tondu ni aroneka ni partisan handu yarogame na kihoto akorwo niwe urahe hinya bunge ya kaunti ya Kiambu aronekana we ekiritwo hau nigetha maundu maria mothe governor arenda gwika Waititu akorwo ni aramahitukia onoko ni procedural tariu ungirora ginya mbeca iria iheanitwo ugakorwo ko kwina milioni 200 cia kiria cia bara itiamenya kiro cia huthikiri ici ciekagwo cietagwo cia fuel levy nwanyita oko ni tabara iria thanduko ni cia rami ukona ni kabara gekiritwo kanini no bara irahuthira milioni 30 kilomita imwe Yona? Riu oko ni kacoba ungira acio marute marito mandu aria mahagwo mbia na mahuthira over 2.5 million per day matige kuonia na nikio EACC iramerire mekiragire mbeca andu account nikio raigura mainga maheana mbeca cia bithire ndo tondu hatira na procedure irari buici mutheri wona ati no ukaigwa ati mundu akiuga ati riu kogwo andu marakoretwo me intimidated muno na nikurakinyite handu ati ukaigwa ginya taberugamira mheshimiwa Mwaura ukiuga ni buici mutheri ri uira wiho eni tondu marerirwo atiriri toni account iria muheaga andu mbia gutire horagirwo thimu ni andu Kamau makajia kunjira matire marihwo angi marahurire the other day makajira ati ona ngiri 20 iria marihwo agacia kweherio program ine yo o mationire uguo ni kuga oko ni makwarihanirwo kwarihirwo andu angi ti aria makiruta wira kana ona gutimanya ka andu makarihwo mweri uyu angi makaga kurihwo mweri ucio ungi koguo ni undu urari we na kiriga kinene muno no kona mbeca icio no irathi kihuthikaga na tungika mathabu haha wega ona ugiwa ni milioni 2 tiga ona 2.5 paia ni milioni 720
na warora project ile ciothe cia koretwo ciambĩrĩirio before okorwo nĩ thibitari kũrĩa Gĩkũyũ nĩ cia storire na gũkanjio project ingĩ njerũ na andũ matienjagia project njerũ kama Uteti nĩ ũndũ wa kwenda mũingĩ nĩ tondũ hena kĩndũ monete mekuona thĩinĩ wa contract ũgũka makaheo gĩcunjĩ kĩa mageka atĩa makeherera project ĩrĩa thira ĩro kinya gatagatĩ ĩroga kwaga kũingĩa irekanĩro matikũ maindi kaĩ gũkũ kwanyu Kiambu gũtekagwo kĩndũ njigua gĩtwo na gĩthũngũ public participation mũingĩ wa Kiambu ndwĩtagwo ũkorio ciũria kana ũkaheana mawoni ma ũrĩa mekwenda mbeca ciao ciĩke ndwĩkagwo tondũ andũ arĩa magĩtwo makorwo stage managed nĩ andũ mathiaga magacario moke merwo maigi ũrĩa mahana tarĩ ũhoro wa land rates andũ angĩ matongoretio nĩ mũthuri hete gĩtĩo wĩtagwo Sayuni mena thĩna tondũ land rates nĩ ciongererekete andũ mararĩha mbeca nyingĩ takĩ no rĩu wathiĩ kũria mũndũ magatwaragwo oro ũguo okorwo nĩ governor ũcio okorwo nĩ kĩ tondũ hena outcome ĩrĩa ĩrongoreirio so public participation nĩ ũndĩkoretwo ĩho na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na andũ magakorwo atĩ ona mweka atĩa bado hena mũndũ ũrenda atĩ athane na gĩthũri na nĩkĩo ũrona nginya rĩu okorwo nĩ andũ magakorwo makĩhũrwo na bara ya heho nigetha makire na matikorie ciuria na hau nĩkĩo ndaiga ithuĩ tũtatongoria Kiambu na hĩndĩ ta nominated senator kuma Kiambu county no mwaka tũrũgame na mũingĩ wa andũ a Kiambu tondũ maendeleo marĩa tũraiga nĩ mareka rĩ wa mbere ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ ti ma mũingĩ nĩ ũrĩa andũ marathugunda ũrĩa o ene mekwĩguna yes haya thengio ndenda tweherere cia Kiambu nigetha twarie nginya cia bũrũri no harĩ na ndeto cikoretwo cikĩyumĩria na nĩ ndeto iramakia andũ mũno na makĩria andũ ethĩ kana yuthi na nĩ njĩrĩga gũciaria haha na mheshimiwa Judy Jomo na nĩ ndeto cikoniĩ thukuru ya KIST Kiambu Institute of Science and Technology kũrĩa mũjerumani yabatie kana arenda kũigĩrĩra bilioni cigana na cia kũgacĩria thukuru ĩno no gũgatuĩka mbeca icio citingiuma tondũ title deed ya mũgũnda wa KIST ena andũ maretwo aramati kana trustees hau atĩa wa mbere nĩ gĩcono gũkenene mũno kũigua atĩ no tũkorwo tũkĩenda kũheo mbeca over 2.2 billion cia gũthondeka maũndũ ma TVET yes na nĩkuo yuthi tũronera mawĩra tondũ mangĩ ma degree thikũ ici matirĩ mawĩra maingĩ ũguo na wakorwo atĩ mũgũnda ũrĩa andũ a Kiambu macangire na ona hathi mũini ndĩna nginya mbica ya President Kenyatta Jomo Kenyatta akĩruta ngiri ciake 66 na ona certificate ĩyo nigetha andũ mahothanie magũre mũgũnda wa gwaka cukuru na trustees arĩa marĩ a mũico marĩ a Charles Jojo na mũgũnda ũkĩnengerwo cukuru no guoka watho mwerũ wa TVET Kamau nĩguo andũ angĩ maretuire nĩ trustees Waititũ marathiĩ kũu no maratuĩka ma trustee nĩ trustee nĩ trustee county government hau BOG chairman makĩrega kũingĩra tondũ nĩ ungumania mũtheri na warora map ĩyo ũmũthĩ ũyũ maraiga mũgũnda nĩ mũgayanie ũkaragayanio atĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩraheanwo kĩnene atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũkwenda mũgũnda ũyũ ũkorwo wĩ wa andũ a Kiambu ndũgathiĩ woyo ta cukuru iria ingĩ cia thirikari macio nĩ maheni angĩkorwo mũgũnda nĩ wa thirikari na wa thirikari karĩo ĩti andũ na KIST ti institution ya Kiambu county KIST nĩ national technical institution na nigetha ĩkorwo kĩheo mbeca tondũ county ndĩngĩheana mbeca cia KIST nĩ thirikari kũheana na ona mathiĩ macarie ũteithio ta ũcio wa Jerumani no right now na nĩmarenda kuongerera tuition block no county government nĩregete ku approve na warora mũgũnda ũyũ ũgayanĩtio rĩ kama gwitũ rĩ county ĩrarega atĩa na governor watwĩra atĩ nĩ ũmwe wa aramati a thukuru nĩ tondũ rĩrĩ nĩ marenda kwamba mambe metĩkĩre mũgũnda ũgayanio na kwĩna andũ mamenyete mũtugo mũru mũno atĩ kĩndũ gĩothe kĩa thirikari okorwo no makĩhĩtũkio no makũheane 10% mũgũnda ũyũ nĩ eka 200 koguo mũndũ kĩũmbe no ende akĩheo mũgũnda eka 20 na mũgũnda ĩke mũra value na ciringi milioni 200 ũguo nĩ kuga icio nĩ bilioni 4 ũteithie mũndũ no cukuru nĩ raga tondũ tarũ andũ a Jerumani kũringana marũa marĩa megwakwo na nĩ ndĩratwara nĩ marũa thomete nĩ mona na ndamatwara senate marenda ĩka ĩmwe nĩgetha mambe mathondeke block ĩmwe no marenda ĩka ingĩ 30 no warora ũrĩa mũgũnda ũcio ũgayanĩtio rĩ ũgakora nginya hena mũgũnda ĩka igĩrĩ irateithia no ũcio ũragaĩrwo mũgũnda ĩka igĩrĩ nĩ mũndũ kĩũmbe nĩgetha nĩ mahakika nĩkĩ na warora wega ũgacoka ũgakona atĩ public university wori andũ university ĩno nĩ public and private makaiga both nĩ kwenda tuĩka public private university nĩ kwĩna andũ meho monete mũgũnda nĩ ũndũ wa value makenda
kwigaira atirire ngorie na ongirora Kenyatta University kama mheshimiwa tau ni thibitari ni rakirwo na bilioni 11 ciumite China mugunda wa thirikari riu Kenyatta University ina thibitari ona hakuena haria njikaraga no ndire yahingurwo ni kuhingurwo very soon president yahanite mieri 3 uguo niguo tukwenda public institution nigetha Kiambu igakoragwo atiri andu gukamaroka guthoma witu othera tuna Alliance High School yes tareke ngoria atiriri kiuria ndaigua gioka meciria-ini trustees aya ari kana aramati aya ari mathurirwo no kana mathuragwo no good question gutire mundu we tondu ajonjomane ana mugunda 1978 aya maraimire ku na ni uraigwa ginya waitito ni maraingirire hau theine na ni uraigwa ginya maigate ongerera ginya andu a makanitha na ki ni andu ene magethugunda magethondekera atiriwo nio marayukia maundu ma Kiambu na makarehe ukabira weho ati tutikwenda kabira ingi ciuke cingire hau macio ni maheni taru ungirora public institution mundu wothe no ekiate no athane fatanete atiana citu ni irateithe irateithika tondu matire mathurwo na matigathurwo ni andu mena nda ciao metwarite hau marwa macio wagwa wina momete Germany ni ukumatwara bunge ya Senate ni kumatwara ona tomo mewika ina documents iganogo na mapu marauga kwaga guthi uguo matikuruta mbeca kana marwa-ini kurendwa mariga atiriri twaga kuiguithania uhoro wa mugunda wina ritwa ria KIST mbeca icio ni guthie institution ingi guku Kenya haya uguo ni kuga riu na ndu kiwe to ithu na KIST ri yathire ki evaluate mwaka mugima gituka is the best institution ya TVET riu mbeca ni cigutweherera ni undu wa mugunda uritwo ni andu akoroku na warora wega ati mugunda ucio nigetha wambe weherere university mathondekire kambuni etagwo KIST Limited kambuni ya mundu kiumbe andu angi metagwo ara ni ngugi acio nio mathugundite uhoro ucio na rekete mwere nimekutunike rumito ni meregete kurumwo ni athuri a kiama nimeregete kurumwo na kirume ni kiuru muno tondu kiuna ti haro wa guthii watho ni ngai tondu andu matingiokire mendie mburi mendie ng'ombe magure githaka nigetha ciana ciao ithome andu nao mehamire indo cia muingi na waitito ni gwenda kumgweta tondu we niwe warutanirie Beacon no aingira akagaruruka uhoro riku uyu akajoini andu aria ahuraga niki giki gicenjetie na wathie makaiga mugunda ti mugae wathie kwa Survey of Kenya wakora mugunda ni mugae ithe ndukigaitwo nigetha gugiakwo kiria miako itiganite asa miako yao no approve it hihi no gugiakwo thukuru iki irathi kwa arimu guikara arimu ri wa mbere nyumba iria cikoretwo cia arimu ri makomborithitie andu angi ati makomborithitie andu angi strangers handu mwarimu maikaraga thukuru nyumba ngiri kenda ri na cira na ni watuirwo in favor ya arimu marariha ngiri 35 no gutire arimu maikarako ni strangers kahua karia maratua ri matiheaga cukuru no uko we board of trustee ri munyitaga interest kira mwathoko mari mukaheana annual returns igathi guteithia cukuru kahua gaka ri makomborithitie ri kahua tiga thukuru karatuo na makaria mbeca icio hena carpentry ni maingatire arutwo kou makahe private company riu urajira ti akama ati andu aya mena kioneki na nio ene marerongorire gwitongia ninge mugunda ni mugikuyu aeko kemwe ravario na milioni 200 ri icio ni mbeca cigana eka 200 tika eka mugwanja cieheririo ni undu wa water plant ni kuga na tugikana icio 200 ri ni bilioni 40 riu andu methondekete kakurufu nigetha marie mugunda uyu metongio ene twagwo ni project cukuru thie na thi nao ene makondio mareteithika andu a Kiambu mari ku maundu mau mothe magikika riu ni uyu andu makome ignorant na mugikuyu aigire ire guthua ndongori ndikinyagira ki nyaki ahekwa andu aria mathuritwo nigetha maramate indo cia muingi nio marewera ri tugiteithika naki my brother koguo ni undu wina keha ni reta muikari wa Kiambu ni kuona ati maundu maria tweciragia ati ni twako tugithi na mbere namo mundu no kio muthi ahenani ati we niwe muteteri wa muingi no in actual sense akinya hawa kariganirwo wega riu ni gwika ati mheshimiwa Mwaura umuthi ni turathi demonstration na ni gwenda gwita andu othe maumire thainya ni turathi demonstration twambirire hau ha DC ha county commissioner tuthie ginya KIST tondu we must make a public statement warora uguo kona uhoro uyu nurathi uhithitwo muno na hena interest nyingi muno na andu amwe maraitwo nio powerful no gutire mundu powerful gukira mukenya wa kawaida tondu nikio gitumi president Jomo Kenyatta mekire harambe na aria mari ku hindi yo mena kioneki nigetha ciana citu igateithika cia Kiambu na cia bururi uyu ungi wothe kunda tumai ndona tonge hiukirwo twacokereria ni ngorora SMS iria mutumite uko studio twina mheshimiwa Senator Isaac Mwaura